Mihango ya ũhonokania nĩ ĩrĩkĩte matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ĩgwĩte mwena wa Ruaka thutha wa mĩĩrĩ ya andũ erĩ kũrutwo ithikanĩtio nĩ mahiga ma nyũmba ya ngoroba 5 ĩrĩa ĩmomokire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thutha 9:30 yagwĩra nyũmba igĩrĩ no nyũmba ĩmwe ya mũthee ya baba witũ na mami witũ ĩyo nĩ ya affectwo mũno makĩria tondũ hatirĩ handũ ĩkuonekaga tiga o roof peke yake. Roof no ĩtindĩkirwo mbere, the rest ciuma thĩ. Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrathiaga na mbere gwakwo ĩmomokire ta thaa 10 cia rũcinĩ na kũgwĩra nyũmba ingĩ cia arĩa marakoretwo magĩtetio nĩ mĩhango ya waki ũrĩa ũratwarithagio na mbere, ona makĩhithũria atĩ mwene nyũmba na arũgamĩrĩri a mwaka ũyũ marakoretwo magĩikio ngono mahinda kwa mahinda na gũcoka kũrekererio ona thutha wa mwaka ũyũ kũrũgamio nĩ bodi ya mĩako ya kaunti ya Kiambu. Ndona tarĩ hinya ũrahũthĩrirwo ũru tondũ mwene nyũmba nĩ tena kahinya fulani hoya bae nyũmba yarũgamio after kahinda kanini makariciu mũgwaka. Rĩu gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ arutĩte watho wa kũrũgamia kamĩtĩ na bodi iria ithũrimaga na kũnyabara mĩako kaunti-inĩ ya Kiambu. Rarũgamĩrĩre maũndũ mau ma gũthũrima ũhoro wa mĩako thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tũkwamba tũmĩrũgamie tondũ nĩ kũronekana kwĩna mahoro maingĩ mũno na mĩanya ĩratũma maũndũ maya makorwo magĩthiĩ na mbere. Mĩako ĩrĩkĩtie kũrũgamio ũkona mĩako ĩyo no ĩrathiĩ na mbere, na wa kerĩ ũkona atĩ ona andũ manyitwo harĩ ona njĩra marahota gũcoka thĩinĩ wa site iria marakaga. Aigithia nao makĩheo mũkana wa kwĩmomorera nyũmba ciao iria wona gwathũrimwo werũ igũkorwo irĩ na mahĩtia na nĩ makĩria nyũmba iria ciendekithĩtio kũrũgamio gwakwo no ene magatwarithia mĩako yao na mbere. Na gwakinyia handũ tũgũkwĩra we mwenyewe na ngarama yaku ige mwaka ũcio thĩ tondũ tũgũgĩthika andũ aigana nigetha andũ anini mũndũ akoragwo atĩ nĩ aroya mbeca cia rent. Ongorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩoya mbeca cia rent na wake nyũmba ũrĩhagia andũ wake nyũmba na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Mĩhango ya ũhonokania nĩ ĩrũgamĩtio nyũmba-inĩ ĩno na thirikari nĩ ĩrethana na mwene nyũmba ĩno nĩguo ahingũrĩrwo thitango. For the Kirigit one. No, this one. We are in the process. Wacha tungoje. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ruaka Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.